Mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ nenda-inĩ Njeri ũrĩa wathondekire website ya kũngania mawoni megiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩarekirio nĩ igoti na mbundi ya ciringi 100,000. Kurekio gwake nĩ thutha wa mawakiri yake kũregana na thitango iria rũhonge rwa DCI rũmũkuruhanĩtie nacio ciĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa nenda na mĩtambo ya ũkinyanĩria iria maugĩte itirĩ na mũthingi wa kĩwatho. We have read the charge sheet as senior counsel has eloquently stated. It doesn't disclose a known offense. Before you came in, we were conferring here and wondering whether Rose should be in the dock or should be somewhere where she's being celebrated for having done a wonderful job. Kũringana na DCI, website ya Njeri nĩ yahĩngĩcaga mĩtambo ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna na njĩra ya gũtũma kĩhĩri kĩa ndũmĩrĩri ũndũ ũrĩa ũracuhagia mũtambo ũyũ o nginya gũtũma wage kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The present status of misrule in our country, complete failure when it comes to observance of the rule of law, harassment of citizens, and in this case, Rose Njeri has caught the imagination not just of the country, but the whole world. The world is calling out what's going on. Mwena wa mwĩkũĩrwo nĩ ũreganire na thitango ici na mũthingi wa gĩgatiba wa wĩyathi wa kũheana mawoni na ũguo thitango ici ikaga wĩira kana gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩagarare. The suspect before you knowingly made a program hosted at that website that automatically generated and sent mass emails. Is there sufficient information to understand what we are alleging you to have done? The answer is easily yes. So is there an offense known in law? Section 16 creates this offense. Requires public participation. Public participation can be achieved in very many ways. And what Rose has done is to bring it to the entire public who may wish to get electronic copies to know what is in the bill. Hamwe na mawakiri yake kwendekithia arekio na bodi ni morĩtie igoti rĩetha nĩ acokerio thimũ na kompyuta ciake amũgũtire wũira ũngĩrũgamia igoti nĩ ũngiuma harĩ cio. Kũringana na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, watho wa kĩgĩna nĩ wĩtĩkĩrĩtie mawoni ma mũingĩ, ũguo arĩ kuuga Njeri arahũthĩirie Akenya wĩra na njĩra ya nenda-inĩ gũkũ ningĩ agĩũkĩrĩra mũtugo wa kũnyita ekũĩrwo wa gatano na kũmahingĩra matarĩ athitange. Being arrested on Friday, knowing very well that Monday is going to be a public holiday, was just meant to torture her. We pray, Your Honor, that you release her forthwith. Thank you. Yeah.